Sasa tunataka kujua, tunaambiwa majani chai yetu watu wa Limuru, si mnalima majani chai? Bonus yenyu, kuna mtu ameenda kufanya ukarabati, na yule ambaye amefanya ukarabati ya bonus ya wakulima wa majani chai tunakuchunguza, na tukikupata tutatangaza. Wakati mlinjua ya kwamba tunajua vile mmefanya ukarabati ya bei ya majani chai, mulisema Rigathi wa Gachagua ako na kampuni ambayo inaitisha shilingi 3 kwa kilo ya majani chai. Tunataka Jumatatu mutoe ushahidi ya kwamba Rigathi wa Gachagua ameingilia bei ya majani chai. Musipofanya hivyo, siku ya Alhamisi tutatangazia wananchi ni ukarabati gani mumefanya, ili bonus ya wakulima wa majani chai wa Central Kenya ambao majani chai yao iliuzwa kwa bei ya juu zaidi na haijalala kule Mombasani. Neturaiguithania nemokwenda tuthi na mbere na gutetera ruriri, nemoko harathathio na mbere na gutetera ruriri, nyoni ai nemogwetekera tutetera ruriri. Oige wito, hinya wito, na mwanyonere Kimanogo mumwire ndena muthuri ndwarete wega muno, ndirabatara muthuri ungi atigana na nie ndena ngara ciakwa, na ngara ciakwa ena indo ciothe thibana cio, ndena thubana cio, ndirabatara thubana ya Kimanogo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nemo turekire mahitia, turehingica, turahura muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta. Katiguo turekire. Nie njonokaga muno, inyuĩ nĩmũconokaga. Inyuĩ nĩmũconokaga. Ona ni njonokaga muno. Na turaugire nyũmba ĩno itũ yurage kĩaga. Gũtirĩ mũndũ ũgatuhenia rĩngĩ tũhũre muthamaki witu. Nĩ ũhoro ma. Koguo nĩmũkwenda mwĩre atongoria arĩa mũrona makĩhĩngĩcwo, makĩenda kũhũthĩrwo, makĩhang'ĩra nda ciao manjie kũhũra atongoria ao, Meru Agĩkũyũ, Aembu na Meru nĩmũhĩgĩte, matigacokerwo ũrimũ ũcio rĩngĩ. Nĩmũgacokera? Nĩtũgacokera ũrimũ ũcio? Ithuĩ nĩtũrohĩgire mũno, tondũ twamenire Uhuru wa Kenyatta nĩgũtũrehera Raila wa Odinga, nĩguo tũkiuga tondũ nĩwarehe Raila nĩtwakũmena, tukimugiriria, tukimunyarara, tukimuconorithia, tukimuingata, agithia conokete. Tukiuga tutikwenda Raila, tukwenda William Ruto, niwe mwega, niguo tukimena mwana witu President William Ruto cio twendaga, tukamena Uhuru witu ri arauga Raila ni mwega aramurehe. Katigwa rekire riu turorora ithuĩ nitwaringirio ũrimũ tondũ twakimenaga mwana witu ni kuga Raila ni mwega, nake Ruto ona twendaga arauga Raila ni mwega. Hau ithuĩ twitũ twehĩngĩcire, ithuĩ tũraugire gũtirĩ mũndũ tũkũmena. Ruto ni wetu, tunamheshimu. Raila ni wetu, tunamheshimu. Kalonzo ni wetu, tunamheshimu. Kila mtu ni wetu, tunamheshimu. Sisi kama jamii hatutaki uadui na mtu yeyote. Sisi tunataka tutafute marafiki kila pahali. Tumekubaliana? Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithaniria, nĩmwanjĩra nyitithania nyũmba ĩno itũ, ndĩmĩnyitithanie yaragie kemwe. Nĩ andũ aigana marauga nyũmba itũ ĩnyitane. Nĩ andũ aigana marahe rũtha njaria arata na kũu nja? Nĩmwahe rũtha njaria arata? O mũndũ wothe ũgũtwenda no gũtuonia wendo atuĩke mũrata witũ. Katiguo tondũ thabarĩ ĩno tũtingĩthiĩ tũrĩ ithuiki, koguo niĩ mũngĩnjĩtĩkĩria gũcaria arata kũndũ guo, na inyuĩ wĩra wanyu ũrĩa ndamũhe no kũnyitithania nyũmba itũ ndĩkanagayũkane. Yaragia gĩkĩ kuma Meru gũthiĩ Tharaka, gũthiĩ Nithi, gũthiĩ Embu, gũthiĩ Mbeere, gũthiĩ Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Nyaikuru, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Kajiado. Tukaria kemwe. Unajua, nimeona wengine wamepanga jama ati ya kugawanya Wakikuyu kando, Wameru kando, Waembu kando. Hatuwezi kubali.
Hatuwezi kubali. Unajua sisi ni werevu, na sisi tangu mwaka wa 1992 ndio tulierevuka, kwa sababu hapo beleni hatukuwa tumechanuka. Mwaka wa 1992 tulienda tukasimamisha Matiba pande moja, tukasimamisha Kibaki pande moja, tukagawanya kura moja kapita katikati, si ndio? Lakini kutoka mwaka wa 2002 tulichanuka, na tangu siku hiyo hatujatoka nje ya serikali. Sisi watu ya Mlima Kenya, watu ya hapa Kikuyuni, watu ya Meru, watu ya Embu, sisi ni kitu kimoja. Na mimi sitaki muangukie hiyo mtego. Tunatakiwa tuanze kupigana sisi wenyewe. Mimi sitaki kusikia mtu ya hapa anaingilia Mumeru, sitaki kusikia mtu anaingilia Muembu, kwa sababu tukiwaingilia tutakuwa tumeingia kwa ile mtego tumetegwa. Si mumeelewa hiyo maneno? Hata wale viongozi wengine tusipigane, sisi ni kitu kimoja. Niĩ na ugajoke ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre andũ a nyũmba ĩno itũ tũikare twendaine na tũtikanetĩkĩre gũkagayanio, tondũ rĩrĩa tũkagayanio tũkanyagio ta mai ma therũ. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, ithe tiguo? Ithe mũtirona andũ marageria gũtũgayania? Ithe mũtimoĩ? No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Mũtikayanae gũgetĩkĩra, tondũ ithuĩ tũrĩhotaga kũbuata maũndũ maitũ marĩa matwĩgiĩ rĩrĩa tũnyitaine twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũgakorwo twĩna hinya. Ithe tiguo? Niĩ ndĩrenda ngorwo na hinya wa kũigana nĩgetha ngahota kũmwarĩrĩria, ndĩmwaragĩrĩria makanjĩta Mũkabira. Niĩ ndĩ Mũthũngũ? Ndĩ Mũchaina? Ndĩ Mũchaina? Ndĩ Mũndũĩ? Ndetwo Mũgĩkũyũ nĩhĩtĩirie mũndũ? Kwĩ mahĩtia njĩkĩte? Inyuĩ nĩ mũconokaga nĩ gwĩtwo Agĩkũyũ? Niĩ ndĩrendwo njonoke nĩkĩ? Ndĩrendwo njonoke nĩkĩ? Kuga nĩ mwaheire gĩtĩ gĩkĩ Ngai etĩkĩrĩte rĩ, kũu nĩ kwanjĩnjirie ndige gũtuĩka mũndũ ũrĩa njĩtagwo? Rĩu niĩ njaragia makanjĩta Villager. He mahĩtia? Inyuĩ mũtirĩ a gĩcagi? Ithe mũtirĩ andũ a gĩcagi? Ona niĩ ngĩrĩ wa gĩcagi. He mahĩtia? He mahĩtia? He mahĩtia? Sasa tunataka kujua, tunaambiwa majani chai yetu watu wa Lemuru, si mnalima majani chai? Bonus yenyu, kuna mtu ameenda kufanya ukarabati, na yule ambaye amefanya ukarabati ya bonus ya wakulima wa majani chai tunakuchunguza, na tukikupata tutatangaza. Wakati mulinjua ya kwamba tunajua vile mumefanya ukarabati ya bei ya majani chai, mulisema Rigathi wa Gachagua ako na kampuni ambayo inaitisha shilingi 3 kwa kilo ya majani chai. Tunataka Jumatatu mutoe ushahidi ya kwamba Rigathi wa Gachagua ameingilia bei ya majani chai. Musipofanya hivyo, siku ya Alhamisi tutatangazia wananchi ni ukarabati gani mumefanya, ili bonus ya wakulima wa majani chai wa Central Kenya ambao majani chai yao iliuzwa kwa bei ya juu zaidi na haijalala kule Mombasani. Nituraiguithania? Nemokwenda tuthi na mbere na gutetera rũrĩrĩ? Nemokuhera thathiĩ na mbere na gutetera rũrĩrĩ? Nyoniai nemũgwĩtĩkĩra tũterere rũrĩrĩ? Ũingĩ witũ, hinya witũ. Na mwanyonera Kĩmanongo mũmwĩre ndĩna mũthuri ndwarĩte wega mũno, ndirabatara mũthuri ũngĩ atigana na niĩ ndĩna ngara ciakwa, na ngara ciakwa ĩna indo ciothe, thibana cio ndĩna thubana cio, ndirabatara thubana ya Kĩmani Kĩmanongo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nĩ mũĩ tũrekire mahĩtia, tũrehĩngĩca, tũrahũra mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta. Katiguo tũrekire? Niĩ njonokaga mũno. Inyuĩ nĩ mũconokaga? Inyuĩ nĩ mũconokaga? Ona niĩ njonokaga mũno, na tũraugire nyũmba ĩno itũ yuraga ĩkĩaga. Gũtirĩ mũndũ ũgatũhenia rĩngĩ tũhũre mũthamaki witũ.
nĩ horoma. Koguo nĩ mũkwenda mwĩre atongoria arĩa mũrona makĩhĩngĩcwo makĩenda kũhũthĩrwo makĩhang'ĩra nda ciao manjie kũhũra atongoria ao merwo Agĩkũyũ Aembu na Meru nĩ mũhĩgĩte matigacokerwo ũrimũ ũcio rĩngĩ. Nĩ mũgacokera? Nĩ tũgacokerwo ũrimũ ũcio? Ithuĩ nĩ tũrohĩgire mũno tondũ twamenire Uhuru wa Kenyatta nĩ gũtũrehera Raila wa Odinga, nĩguo tukiuga tondũ nĩ warehe Raila nĩ twakũmena, tukimugĩrĩria, tukimũnyarara, tukimũconorithia, tukimũingata agĩthiĩ aconokete, tukiuga tutikwenda Raila, tukwenda William Ruto niwe mwega, nĩguo tukimena mwana witũ President William Ruto ũcio twendaga tukamena Uhuru witũ rĩ arauga Raila nĩ mwega aramũrehe katiguo arekire. Rĩu tũrona ithuĩ nĩ twaringirio ũrimũ tondũ twakimenaga mwana witũ nĩ kuga Raila nĩ mwega, nake Ruto ũrĩa twendaga arauga Raila nĩ mwega. Hau ithuĩ tuitũ twehĩngĩcire, ithuĩ tũraugire gũtirĩ mũndũ tũkũmena. Ruto ni wetu, tunamheshimu. Raila ni wetu, tunamheshimu. Kalonzo ni wetu, tunamheshimu. Kila mtu ni wetu, tunamheshimu. Sisi kama jamii hatutaki uadui na mtu yeyote. Sisi tunataka tutafute marafiki kila pahali. Tumekubaliana? Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nĩ twaiguithanĩria, nĩ mwanjĩra nyitithanie nyũmba ĩno itũ, ndĩmĩnyitithanie yaragie kĩmwe. Nĩ andũ aigana marauga nyũmba itũ nyitane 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 nyitane? Nĩ andũ aigana marahe rũtha njarie arata na kũu nja? Nĩ mwahe rũtha njarie arata? O mũndũ wothe ũgũtwenda no gũtuonia wendo atuĩke mũrata witũ, katiguo? Tondũ thabarĩ ĩno tũtingĩnjĩtĩrwo ithuiki, koguo niĩ mũngĩnjĩtĩkĩria gũcaria arata kũndũ guo, na inyuĩ wĩra wanyu ũrĩa ndamũhe no kũnyitithania nyũmba itũ ndĩkanagayũkane. Yaragia gĩkĩ, yaragia gĩkĩ kuma Meru gũthiĩ Tharaka, gũthiĩ Nithi, gũthiĩ Embu, gũthiĩ Mbeere, gũthiĩ Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Nyaikuru, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Kajiado. Tukaria gĩkĩ, tukaria gĩkĩ, tukaria kĩmwe.